muthenya wa guthie ri ndokira rucine ngaima ndendaga undu ucio wikike tondu ndokira rucine tanya breakfast riu ngiayo ni nguo ciakwa na cia mwana ri brother akwa akihurira thimu ngigira bathi rini ni ndaigirira hau uguo ri tithie njoe thimu ngiaria ri ndariganirwo ni wigirire bathi njigirire bathi hau ndokire ngikarira bathi ehio wina nguo ndari na night dress koguo ndaikara thi no ngwiciria ni eyo ire tondu kero muno uyu wa thutha ri kiahite kuma haha uguo then inakuja hadi hapa juu kabisa kai ndathire thibitari ngihurwo mbica ya kironda na ndietika kinene so wona wahia ni ugutiria kana what happens ndieteririe twathire wi muhiu nduraturwo ndagithi ku introduce mana ndi matungigitiria muthenya tu na ringi roga ni marugire I can imagine ndathire ndiri o muhiu actually ona ndiiguaga ruo ndikane kukandahaga ndireka ngwathire atia tondu ndoka ndaruigua tukinyite kwao after guikara thi ihinda iraihu niguo ambiriria kuigua ruo ni watwarwo na introduction yekwo wega riu ri twakinya rucine mundu ndari na mbeca cia gwika shopping ni muguthi kwena moko matheri ni tondu ndakiendaga kuhumbira thoni na ndarete sister yakwa twina mbeca ri ndarutire mbeca ciakwa tugeka shopping no mathia na go shop anjagie gukora we don't need this tigwitu mathia aguraga indo bulky vitu bulky as in kama ni rice bulk mingi so ati we don't need this ruo rathi kugura kindu akwa we don't need this when ukuhota guthi kwene uguo moko matheri afu unajua wanaume tu ni wale omoti ona we uri ureciria ndarona uguo we ureciria no we rona tutegirwo guthi moko matheri na ni introduction na sister yako ira ndamwirire nturekoria niturathi ithuĩ nithuĩ tugwika shopping so ndarute mbeca ciakwa ngirinya tugwika shopping na niwe watwarwo kwao ni agugucokeria iyo yari story ndaihu no at first before nyino kikwao ri nĩathire ku introduce kwa sister yake tobe tucoke hau ndathi ku introduce kwa sister yake ri na muthuri na sister yake ni muhiku twakinya ri ruto nja kwaria ri uwo muthuri wa sister yakwa yake ajuri na nĩaria kura nĩari mwana na ndakwirite no we ni wamwirite ni uri mwana ndamwire nindi mwanake na miaka 38 na arakora ndari mwana na riu ngwiciria hau hakiri ciakwa nĩ ciakomete to ungikora tena na 38 unless wina thina no ndungikora na 38 years na ati nduri wahikania nduri mwana ni ndahikire mundu tugitigana no nduri mwana si at least no uge ni ndikana handu ndugije ati ndagia mwana he is already 30 gushira thaici ni higwa gota 38 ndari 37 so ajuri ngimwira ndari ajira na iyo ni red flag gina still how nida igno akiuria akiuga hau akiuga ati ni ari ajire sijui nona ati nyina mwana ndamwitikagira story cia mwana ni kiafilire it's not important according to him wow ni icera riri ria guthie kwao ni ria tweka successful ntwathire nona ndeka shopping na ni twathi twathi uguo ri sister ni amenya ni wewe weka shopping tina mwira ni kuhota kumwira no ramwirite mwanake ni auga ni gwika narakwirita in case akorwo mutikuhota ni no tunaweza watolea kitu kidogo ndo twende ndukuhota kumwira rucine ati guthire ni uhumbire story icio ciothe tugithi kwao kila kitu ikakuwa successful no tutakinya kwa baba wano arauga mwanake ni ari mwana ni ari akwira ruho niho ngugira ito no na ndakirirwo kuria kwa mwari wa nyina
no we ndari akwira ye mwenyewe ndetikirite kunjira mwari wa nyina ni anjira muthuru wa mwari wa nyina actually ni anjirire tio na twathie twarikia kira kindu baba agitigira moko agituburesa muthie mugathereme no kwari 17th on the 31st niyo twathiaga gwitu. So wiki Saturday no 2 weeks later muthie kwanyu ni guthie thibitari ni hari oheire ndi guthie muthenya ucio ona mwainuka atinuka ndiathire thibitari na actually the following day ndathire kanitha uri ona mahia maria ndi muheu ndieciragia ni muno nundathie ri gwakinyira handu andu gwakinya ni mathaa ma kuina ndiraremwo ni kurugama ni ruo uhaine na ngiinuka bado ndaumira kanitha ngiinuka muci na ngiikara oine niguo ndaiguire ndaremererwo ngithie thibitari o ndakorire kironda kiu ndahurwo mbica kiari kinene tondu yari bathi ng'ima uria ngumeikarire ona ngothi atigirwo hau bathi-ini uria yaumire. So to you that was a red flag. I mean a sign. Yeah, it was a sign. No ni ndaignore. Ndendaga undu ucio happen. Haya. Hindi no murathie kwao ri muikaraga nake ka mundu e gwake. Tira mundu e gwake. Ru hindi yo guo ri ni ugaga akite gwake kiria rungai. Mucio ri wathie. Ndiumite thiete tondu muthenya uria twari tuthire ni muthenya undathiaga gwiko introduction ni wa sister yake. So tugithi ku uguo ri akajikuga sijui mundu uria atigagira shafi ndariko nini story na ni by the way na ngitiga story yo no before ri ndamuragia atiriri na kwani una nguo zingine juu nashinda ukivaa tu hizi nguo. Okay, ne joe ne kuriri ariri ni riwe kora he nguo iria wikagira mugacemania na mundu wikirite nguo eyo. Sikuna ule mtu unapatananga tu naye kama umevaa hiyo nguo, hiyo haimaanishi hauna nguo zingine, no ni higo ciothe tugicemaniire akoragwo newe mwe icio uguo rĩu ndamũragia kwani hauna nguo zingine kijira thaicio uguo ri tondu wira gũkũ gwa ararutĩra ni arona ni kuraihu kuma Rongai guthii guka na gũkũ guo cio iko ibarabara ya Kabete iyo Kenya School of Government ruto ni kuraihu ri agicoka muci ni maita maingĩ ni maria arathikwo so akakora ndahota guthii nako so akona nguo sijui 3 kwao no ru hindi no mwathie kwao muciiri baba wao ni agweta ni ari mwana ri ni aguikia kamugambo ka wira arutaga kana ndekuga odagwetire story na wira no mwana tu akugweta no muciiri araciu mwana kene kwirite kila kindu koguo we ni ui no ru mwana ni megukuririkania ni kuri na agitwitwo nyina so muci tu mahari ni akwiraga ni ari muci Rongai no na ru hindo na ndigukinya ku uguo ru ndakiuga ati mundu rai na shafiera muhurira thimu ndaro kozoga ndaroya at first ugire ndari around ria kere ugire mundu ucio ndaroya thimu akiuga uguo araugira sister yake hona muthuri wa sister yake kana muri o eri tu pareri ritko muri ndamuria kwani hauchukui nguo na ulikuwa uende uchukue nguo mtu mwenye anakalisha hachukui simu wow uredigagira shafi so akiuga uguo rure muthenya twathie kwao ri nguo no iria no okay muthenya ra ruto guka guthie muciri na tukua no tire ndamwena na tu mugithie kwanyu nguo no iria Nagi mune usinunue nguo ama uende nguo juu hizi kuna venye zikai vizuri like kwenda nazo kwanyu muceri no uria gakuona nuru guku ni uthonini urathi hano uguo akijona ni gutumita mathi thoko akagurira nguo kila kitu ni mathi akiria igaga mbeca wewe igaga mbeca ru endauga ni gutumita mamu wao shock on me the following day tukino kamuci
na ndikĩoya cihũrire thaa cigana to nginya ciarĩ na gĩko mũthenya ũyũ tũgĩtigana ndiũĩ ciahũrirwo thaa cigana ciarĩ theru no cio na no cio ekĩrĩte